Kibarua kia o muthenya kia arimi a macani magitigirira bururi ni wahunia thoko ya macani guku bururi-ini na nja wa bururi ni undu ucungiriirie aingi kugia na mathina matiganite ma mwiri ni kwaga kuria irio iria ciagiriire. Maya meyumiritie hindi ya kambi ya urigitani itari marihi mwena wa Shinga Uthaya iria irahaririirio ni itinga ria Shinga hamwe na honge itiganite. Ni mari unique challenge kuringana na studies ati andu aya kaingi ni undu wa gukorwo mationaga ihinda ria guthie kuona wira thiini wa thibitari kana kuona mahinda guthie kuona madagitari. Ugakora andu aya ni maragumirwo muno ni marimu ya non communicable diseases, diabetic, hypertension na kindu gitagwo arthritis. Na ni undu wa gukuguo environment ya gukorwo ina thina wa heho ri ugakora arimi aitu mena mathina ma mahindi. Andu aingi guku makorwo marwarite na murimu ucio ungiuhe ndawa tene na no njire athuri aitu aria mari guku eria no murimu kumenyekana ni murimu ni maica maku uragitira woka wathimwo haha tikuga ati we wonekana murimu mwiri-ini waku ati ucio ni undu munene tu ni hindu guteithika muno ukuheo ndawa na murimu ucio thire no akundu guthira ni ukwenda kumanage murimu ucio ukona ku. Kuringana na board member wa KTDA Zone 4, murimu makiria ya maitho iria iri na gicunji kinene kia arimi a macani o igicungiriria arimi kwaga gutua macani ma ikiro iria ibatarikanaga na kunyihia kiro cia macani. Twenda kurutithania wira na arimi mena ugima wa mwiri na nikio twenda gukorwo tugihuthira njira ya medical camp netha tukagia na kindu gitagwo preventative ukira kuhonia tondu riu ungiuka urorwo woneke ta wina kaundu ni ukuhota kugiririria undu ucio uthie na mbere na tena murimi wina ugima wa mwiri noguo agukorwo ari productive nginya wira-ini wake wa macani na maya mangi mothe mautaga. Oho arume ni moritio magetikira kurorwo mahinda kwa mahinda nigetha mangikorwo na mirimu ikarigitwo tene gukirikana matithiaga thibitari. Uguo no njire athuri gutiri kindu kia bata umuthi taigwa medical camp no chance njega muno yukite itura-ini riri andu acio majani cai marenda guthondeka arimi ao makorwo ugima mwega wa mwiri. Aria marageire na mweke wa kwamukira urigitani uyu makiuga ni undu wa kwaga ihinda ria guthie thibitari ni magathiriirie urigitani. No thina wa kuria gukindehete ni ndarikia gugitheheo ndawa na ndakirorwo wega no ndacoka ndanyita undu ungi itareciiragia tondu ona niguo watuma heo ndawa iria ndainuka nacio murimu itaroe wa kuganda maguru na gukuheahea na gukumakinya na riu ndakiheo ndawa. Nie ndakena muno tondu ni ndathondekwo na riu na ndawa ici ni njui ni ikuhonia ona ngwendaga muno thimirwo murimu wa cukari na ni ndona ndi sawa koguo riu ni ngenete ona aria marehete mubango ngamacokeria ngatho ni undu wa mubango ucio marehete na ni tugukena ona aria angi tugucamania na guku barari ni ngumera moke nigetha nao mathondekwo. X-ray machine iri kuria uguo na ni AI powered, artificial intelligence powered, ni rahota ku detect mathina maingi muno ma githuri na twina madagitari mithemba yothe. Twina service ya ENT, twina service ya general consultation, twina dagitari wa maitho, nutrition yo toguo tuga ni tureka screening ya thuri a prostate na ciana ni turarora. Tuna pediatrician kundu guku uguo, tuna ECG na X-ray na echocardiogram. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Nyaguthie wa Wambugu.